sabu ni akamemeka ukamu gini geto Mansaimo nina nigeto kata toke homoka mundu ndona tandikite guku mitandao-ini kaundui na ndirigwa kaundu kau kangenia muno kaundu karangenirie muno. By the way, he is a very senior person not guku gwitu Kenya ni bururi wetagwo uturigaine wetagwo wa Burundi. Yes, Burundi turiganitie kia dada no guku riu ino etagwo East Africa Community. Ndu akiona akandi kaka igatiriri weri ni mundu uthiathiaga mabururi yetu maira make ni ma IT. Yes, koguo ni mundu umiraga agathie riu ri gwake akauga atiriri ni ari ngari mitoka igana iri ni ari BMW X5 na X6 X6 na ni ari Mercedes C200 otiragite ti mundu kire na mbeca mundu ina toindo gari cio maintain cieriri wezo ni icio ti ngari cietagwo German machine. Oh yes, cieri uguo raciona igioka gwaku kore ngari mithembe yo yeri indi yo ri tunakutolea kofia. Oh yes, lakini mambo ya kudandarada na Honda na hii inaitwa Toyota hii hapana heshima hapo. Kila mtu akitaka kujifundisha makanika anajifundisha na hiyo hiyo ikoraga hali hapo na joka alikuwa nikio hutia okoragia itakotea betri okoragia betri ego okaga wewe uikoragirwo bonnet ya Mercedes yoguo eko ikorerwo guo okari gwaterere lili etari hananyu njwe gari no ni lili eta kamanya mukagekagirwo mai ma wiper ekanegere geta kuona lili geta kuona gari kahingurwo guo ndwe gari ni irenya muno etagwo atenya muno tarubo methero tarubo tarubo na githekere gacungi gakoragwo hale iguru kahana lili eta ngegwaria makaniko ucio ngiatiriri gai kene koragwo hana atia yani na kujira ina lili eta igiri arona karia kaiguru na lili eta lili haria agatuika so much surprised. Gari cia Germany ri ona ndure kindu ta kiu ungiona gari cia Toyota ni cikoragwo cie njaga no anyita ekagirwo gakaba kane cia Japan gutire wamerora guoko gutia onaga mara mothe ona nginya mbaru Germany yo higoragirwo bonnet ukarigwo hai ngihingurĩrwo icio BMW ri urigagwo kwambia nako ni ona urenda ku jump start akagwika atia icio ti jump start ako twa jump start remwe kihora igitoria ngiri naite ya ndogeruta every time dikeni ari ajongia jump start asa haturire ngiri 70 tondu riu ri ni gucotithia eni na hinde oretha betri kuri eri ukamiaga betri yo yenyewe wanyita tondu icio ni ngari aciugaga na manyuo wewe wacemania na Hyundai na manyuo asa ko na hinde ni DL ndio kore itagirwa kiruta kiro Mombasa icio cia Germany ri ona cio kaciri nguru ri no nginya wambe umithome mwene kora manyuo au no nginya manyuo koro i hau is still there. So mundu arandika akauga atiriri we ni mundu umagaraga no anyita na ndakire na ngari icio cieri ino nini ino tureta kiri ari Mercedes ri ihuthiaga na mutumia wake ino yangi nayo neneri niwe aikaga atia no thiaga nayo no githia nayo ni wakaga neregeta kuma kura gwita kwa Burundi agathie kurutira wira South Africa na thiaga mweri wanyita agetiga mutumia wake makiuga ni rohoro na ni sawa na agikatia na agithie wanyita ndio atumia magane yudu wanyita atumia maganyita na atumia ake makamucerera magacerera mutumia wake wanyita magacerera mutumia wake ri magacoka makira na atiriri tutingigitinda mucii ni ngureke tumagare ni mahitia mariko turagikirwo tumagara no anyita ake mutumia wake ciria atiriri handu hotira tugithie na Mercedes na ithiri handi na atumia atano ri tuguthie na riku BMW X6 ya muthe anyita kiria kionekaga ha iguru ri BMW ri no haria hekagirirwo gwitagwo uiro na ithirwo na uiro kaira mukara tuhingura koguo gekira uiro na ho gwikagirirwo mai kona tulima tu tweri no anyita tu ni tu tuoneka ko gwikaba gwa the covered ukimenya nginya views cia anyita magikeingira motoka ya marurumie ngari ikira kururuma anyita naraga wikaja kururuma tondu nake muthuri ucio ri ni muthuri mugi anyita ngari yake ri amihoragia na thimu anyita na mikataga off na nyamu icietagwo kiria
Na mekatite off. Atabu eti mwene. Enya muhoragia ngari. Wanyita. Na no urenge hinya wa betiri. Arengete hinya wake. Wa betiri. Na thimu. Atumia makiambia kwera na atiriri. Eno ngana gweta na rurumari. Nendo wa guikara. Ni guikara. Tarurumetio. Ne kurorwo haria mbere undu wigukire atumia na ingina ni ogi. To jamu start. Airetu ya ni thiko ici. Makiri hona ni wahikie. Ithiro nguona. Ani mekota kuigura bonnet. Nyamu ikigura bonnet ikira na iguru. Makira na atiriri kana iye korwo ngari ino ri. Ni woiro. Wina thina. Wanyita. Ikonde woiro. Mambere ucenjania meciria hau. Wanyita. Omwangiuga atiriri. Nyamu ne thimo niguo. Wanyita. Magita mwanake magero hare thimagirwo makigucia kanyamu kau makagucia ri magira na thirina nima uiro wethi no uiro wethi no uiro agicokio magengerera tengerera mageria maguta ma kuria mama zaradi maguta ngere maguta la uiro ethari ko ya la maguta mageria maguta mara matigarite nyumba magera mwana ke higura haria haria no hena thina higura anyita nyamu igitererwo manyamu ne koruruma aza ndona ndiko keruruma aza magiga bonnet ni saa ngena kama zide zia kama zide ziga tumenyerete no igwa ni matiga mamihe irio cia kuria ena rita igere ena rita ithatu cia maguta ma salit maza era maguta matari la cholesterol cholesterol free yes me hau rita icio ithatu oro moya makuria yes maitirira hau anyita Iro korago hano maguta mazio. Atiriri kurigana mutumia utari wathie gereci ri taru aikorwo nyina wa ngari ndoaina na makanika ri ndari athie gereci ri we no murutagira wira ucio ri no anyita no wathie South Africa ri kana kuria wathie ri na githe ti uge wake na mwana ka wa wira yes na mwana ka wa wira nake ri nake no guthambia tu athambagia ndari na ngari ekunuritwo bonde to ndagithambagia kinya injini athambagia huko iguru yes na ukire na atumia angi ogi gati kao maigatire marigatire kanya muruta kwa hau gathima ni nyonaga riri nyonaga ithe wa ngugi aruta go agacoka akahuti oguo ona kahura hura agacokia kana gathima ga wiro we wa ngugi tarora kana keho agucia ni na kitha mutirona ni tondu he maigire yes riu ana meno ithi na iguru makona ka wiro ke haero meine no yathi ira itagwo ru yes anyita we ni hari ru na hai bas magera na ungiona oguo ma ino ni thina ni wiro thina ira hakururuma ni wiro wiro aragiria na hana cooking oil yakire cooking oil makamenengera cholesterol free rita ithatu na magakira Muthuri akauma South Africa anyita yes aoka ndagiuka ona aigaga akinyire mutumia atari kuo no mutumia wa wira agicira kireke nake akiambia akiume wakamwira mutumia macamania hwaini ayokaga thimu-ini akarurumia nyamu ikaruruma itangikimwira ni njikire maguta ma kuria ndikimwira akimwira ni njikire maguta ma kuria aca araugaga atiriri jamu-ini cia kuu Burundi ri na BMW yake ri latest model ino itagwo X6 acothia thutha ri ndari kindu onaga ni ndogo ona ni yakanaga arutaga nginya mwangi na muturiro-ini agiria thawa cengici aketia jero aketia tawaje kijini ona ni njega he ngi ya Kenya yecindire ira rwe sabu X6 ekemudia mwene akiuma ona ni njega ya Burundi
Ndameririkana yo. Ndameririkana. Oyo aigaga yake ri. Na nĩ jamu iniri. Na hĩndĩ nĩ kũinũka arĩinũka macemanie na mũkari. Mũtogerera atogire ri. Ĩgĩcoka yenyewe gĩakia sekijini. Ĩkĩambia kũhũra kĩng'ora. Ĩkĩhora. Na no akĩmenya nĩ aũkĩigĩrĩrwo ng'ong'o. Ndĩkururagio ĩyo. Ĩkĩigĩrĩrwo ng'ong'o. Ĩgĩtwarĩrwo makanika. Wanyita. Na mũka akĩmũgĩra. Na rĩu na Mercedes. Mainũka akĩmũria atĩ ũhotire kũmĩrurumia atĩa. Akĩmwĩra nĩ ĩkĩrurumaga gũtakĩrĩ ũndũ ĩrĩ naguo. Ithuĩ tũrangĩra na nyina wang'ania ngĩona ndikũmakua na ngari yo nini ngĩwa ndĩmakue na ngari ĩno yaku ta maka. Nekĩra kũruruma. Nyina wa ngũgĩ akiuga no ĩkorirwo nĩ ũiro. Na tũgĩthima na tũkĩongerera maguta ma kũrĩa. Very innocent. Tũkĩongerera maguta ma kũrĩa. Ni maguta marĩa marĩ gũkũ. Ate ma kũrĩa? Ni akĩrĩ ngari. Ni akĩrĩ cooking oil. Atoinoke. Ũkĩmwĩra atĩa? Nĩkũmwĩra tu nĩtũinoke. Na nĩ ngari icio itihagwo engine. Aca. Nĩ gũcenjio. Atarĩ ũgetia angĩ. Ũkaigua atĩ ĩgũtĩki mĩeri 3. Gĩgoka na mbeca cia Kenya rĩ nĩ 730 engine ĩyo. Na arameire maguta marĩa marugaga cabaci. Ĩkoretwo ĩkĩnyua cholesterol free maguta free. Synthetic. Kwĩre andũ mona maajabu. Ũgacoka na thutha 700 mekĩndũ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ ngari ĩyo ndũngĩmĩte kĩndũ kĩa mbere. Ũrakĩmĩte ndĩrĩhingũrwo engine atĩ uge hingũrwo ndĩrĩirwo maguta macio nĩ mathire system. Na ngari ndũgĩkoragwo icuĩte engine. Na ndũgĩkoragwo icuĩte engine atĩ nĩ ũkũrĩhwo nĩ insurance. Irĩtio ũcoka mũhuko. Nĩ ũgathiĩ gwa kambuni. Mbeca cia Kenya. Ũkamera magwĩtĩria engine ĩngĩ. 700. Ni tondũ ĩhingũragwo ũkerwo atĩ nĩgonyorete amu. Bwana, nĩ racinire sensor ciothe. Sensor ciothe nĩ cinĩte. Ũgaria nĩkĩ ngari ĩrekire. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia akwa mbĩkĩrĩte kĩrĩa maguta ma ũngĩũria athuri arĩa ngari ciao cianekwo. Nĩ atumia matarĩ kuo. Kana mũtumia agathiĩ na wega kaũndũ na kũu. Ĩgathiĩ kahorera na kũu. Ĩgekwĩre ũromoria ũigue atĩrĩrĩ nĩ nyina wa njambi rĩ Probox yakwa rĩ ngari ĩrĩ kuona harĩa KBN rĩ nĩ ĩrĩgĩte kũrĩa 42. Onyumĩte haha ngathiĩ gũkũ na Rumoro kũndũ ngĩkoragwo na mũgũnda na ndiathire nayo ngĩkĩmĩtiga nake rĩ andũ ake ngari ndĩkĩmũgũrire rĩ akiuga gũthiĩ nayo ũgũrire rĩ akiuga gũthiĩ nayo gũthiĩ tu nĩ maniona ona matiroraga kũu nĩ akorwo tu nĩ arona ndĩroni ya tawa wa maguta kũngĩ rĩ kana ĩrahiũha rĩ kana ĩreka atĩa rĩ gũtirĩ nĩ anini mũno akorwo nĩ kũrĩ ũroraga ũhoro wa kũhiũha kwa ngari na rĩu bata nĩ thiĩ na wathaka by the way ũngĩthaka ũtuĩke nĩ wathaka biũ ũkoraga akĩng'ang'anĩra betũrũ-inĩ ngari ya ndithũrũ yakwa yang'ang'ana ĩkĩre betũrũ kau nĩ gathĩna gakoretwo na atumia aingĩ na nĩkĩona rĩu nĩ ciandĩkirwo mũrango-inĩ ũngĩkora mũrango wake wa maguta rĩ nĩkoragwo wandĩkĩtwo nĩ betũrũ kana nĩ ndithũrũ mũndũ wakĩrĩa kĩ atĩa athome ũkoraga akĩng'ang'ana ekĩrwo ngari ya betũrũ ĩkĩrwo ndithũrũ ebu eka petro ya 2000 hapo petroli na akorio rĩngĩ ũrĩa angĩrĩa akahingũra akona yandĩkĩtwo diesel agacoka harĩa madam umesema tuweke nini? Simekwambia weke petroli ya 2000. Lakini si gari madam, hii gari si ndia diesel. Sasa wewe utanionyesha mambo ya gari, nimekwambia weke petroli ya 2000 na nindiracererwo we. Bas. Egakura, egathie macoka gau na muthuri.
no ebuni onye zedi nani mukagira security itakuwa ndo isita nya muiria kamera mugira ka kamera yes na ne moko na agikaya kaiya mundu wakiria ginya kimuikiria moko na mundu wa moko kaiga mundu akiria kaiga atiriri mimi hata sikuwa na ubaya nilimuuliza mara 3 lakini mimi najuanga magari saa zingine mtu anabadilishanga hata kama ilikuwa ya diesel anaweka engine ya petroli lakini unajua sasa hatungeweza hata kuangalia uko mbele sisi tulimuuliza nikamuuliza mara 2 nikamuuliza mara 3 ama ni ya petroli ama ni ya diesel. Akainsist kabisa. Kama hata wewe mzee kama ni wewe ungefanya nini? Si nimemwambia tu. Wewe kwani mimi nikikuja hapa na gari, mimi nafaa kuweka mafuta ama wewe ndio unaweka mafuta ndio unafanya kuja ni petroli ama ni diesel? Wewe ndio umeajiriwa hapa kwani haujasoma? Mzee nimesoma lakini mimi nawezaje jua kama ulibadilisha engine? Kutumia ndo mbona gadiria kama wewe unaamini mtu wa petroli kunishinda na mimi ndiye ninakwambia yeye nilimwambia aweke diesel yeye akaweka petroli wapi wingi ruguru bali ayo ruguru bali Kagwire bitokaya ko igwa ni ukaraga ngari kwa mundu ihumbiritwo na kiria na hama na ukarora ukora ngari ti njoru wona igoro ni njeru asa ona ndiri na bara ni ngari ya muthuri ucio yes we agithie atigaga mihumbira ndikahutio ni mundu yes tondu muthuri ucio he maundu maingi muno makonainie na ri ni akoreire mutumia ngari gake ga guthia nayo no yake agithie agatiga mihumbira kava mugaigaga uria muru ati ngari yake nditwarithagio ni muka ndangĩhutia ngari yake no korwo ngimuria karugano ri ni gukwira kwire we na ukuyoro akwire atiriri ambekirite maguta ma kuria onete cooking oil kutonda handikitwo cooking oil na hada ko handikitwo oil akiona riu no ikirwo akiri na maguta nyumba akiri na oiro ena oiro nyumba niguo aragira nkemenya no ekire amikire kaiguaga agucokia na thutha 700 matwendi yes ni cia gucokia na thutha itondu ukimite andu media iskirebo na ni umiendete yes na kuma hau muthuri tocio wa Burundi ri uritigaga wetha hema iria ona hari ukaga negoka ina nginyaga kuburi we ithimagwo gathi mundu kumbioha ukumahinga ona he gathuri gakire kiria nona nyamu ino mirango ino ihinguraga ino ambatagio gweke hinga ici rora shata yake ni automatic yes agane automatic na no ukoragwo na savi ambe gako yo ngari ingira ogwo gereci yaharuka ogwo savi koma muko ino wakire ora kora ari resiara rora shata ikuruka ogwo savi nacio na guthira cio watigera mutumia yake ni ikare hau ikare nake akendere ingira garage ni pako ku group compound ni S500 na S500 ni iriganitie na Maybach ngari ya milioni 30 kindu 40 kindu na yurita ni irio kagura motoka ya tocio icoke thie ikirwo ndithuru wacoka igwa atia we nanyuithitie yaku ega ngari kange wari na kwanyuithirie ndithuru maundu mungithie gucirira gwa ciari mukiaragia ruracio ruria mwatwarite rwemethai menye wa ngai ni aguteithia wagura S500 yes wanyita woka nayo mucii mutumia akwe na RAV4 yes ona ni ugaretie muno urutaneirie biu yes wacoka riu watuika atiriri ndurathie mambatha wanyita na goikara wiki igiri umwiraga gutware airport na ngari yake yaku gakua cabi ungi uria gwikite na tiende ndo amwirite ni no akora aikara ngimwiraga ungi uria gwikite yes ungi uria gwikite mwana kwenda amenye tondu riu ri ni tani ngikora nyina mboro itiriire yakwa kiria ri maguta ma kuria kana beturu handu ha ndithuru maguta ma kuria ri ucio ndangigitiria maguta ma kuria ri aka confusion ya kiria ha beturu na ndithuru arugama akeragwo petrol na tondu ringi he mundu akoragia nake thimu-ini ri akamwira diesel na kiora urorio ri ndagutinda akirora hale handikitwo ngi aca aero ciringi 283 ati nĩcio basari mayagwo 2,000
Uthiete muno mwana wa ngira mwana wa day school akayo 15 wanyita aya uyu wa ngira wa thukuru akayo 2,000 amarathie national ni 5 agikona ni university ri no menya MP no ore kana mundu no oreka ati maundu macio wacoka waima athie wambate ningi ya MP wanyita nao ningi ubomite ri yoke agavana ubomite ri ya mama county iyo wage tondu ndagikoragwo kogo wina kindu 7,800 icio nicio wina cio uthiururukite riu utongoria na ndi uritwo kindu tondu form yaku ya baba ndi uritwo kanyamu riu ucoke unjire atiriri tukwota guthomithia ciana citu atia nigukurema na githi gutikurema nigukurema muciari ucio na githire na thina munene muno ta imagine atiriri tungikiuga atiriri no tuone thini wa Kiambu County ri tuone mbeca cikuhota kurihira ciana citu onokorwo tigana kwa igana imarihire nuthu okorwo nuthu ya ngiri ari oro 53 ri utuike haria hothe we wona basari ri no wona basari iguguteithia kuriha nuthu ngiri 25 which is very hard ngiri 25 uigwate ati uigwate hena muciari uraheirwo basari ya ngiri 25 onairwo no dire ndaigua thini wa matura maria ona MCA no nige no angire na andu ake na wamareta andu wao ungerutirwo na ni we ni kuroragwo na kindu gitagwo cases need cases imagine tondu kuri andu mundu koraga ugakora ati mundu cia wira ena mucara mwega no araiyuria basari ire tondu mbeca cia Kiambu iria nyingi githiaga na guku North Eastern na Mandera na kuria kungiri na no twaritia tugutura twaragia na tugaga ri riu maundu mamwe by the way nimo maya twaragia horo wamo wa ciana citu nigetha twaure muciari murigo ati ati kuga bururi nduri na mbia we mbeca ciekuo agikorwo mwana wa Mandera ararihirwo school fees yothe ri Lamu county ndagwirire ikoragwo na andu 143 county ni county mataritwo guru kama ya ona acingi gitara Kiambu 2.5 Kiambu 2.5 no ndingi mwaki urio ri mwe mugwenda one man one vote 1 shilling mugaiga tutire ya bara Lamu county no menya atiriri kigina kiria kingira Lamu county gikorwo gikigina kinene ukira ona kiria gitonyaga Kiambu county na turari horo andu igana ria 43 ruiru rio rio nyewe ruiru ri population ni makiria ma 300 ati constituency ya ruiru ni nene gukira Lamu county ya Lamu ndeto izire tongeni ndeciria atiriri ona gwiciria ona hihi Lamu ni yakiria igiri ikona constituency igiri Lamu na gwiciria mwe igana ward ya Jakima andu aria mekuo constituency imwe ko agithi kwa kware mubunge agikorwo agiragairwo kigina kia mubunge giragairwo bia cia mubunge no riu emoko-ini mawa matangi amamnyagia muno ena ritho riatha kamana leuri wa mwego ciro ta wa muru ona isigana tutirona ikiuma tamithe kuriha ma contractor andu aria marutite wira thirikari ni werario mbeca iria itigarite ni mirioni 60 nicio turagaya na cia basari ciambe cigayanwo kuringana na uria mundu ari na bata egwire makai uyu bururi nitugakinya kwa Ngai turi anogu ni gwiciria na ni kuiwo maiyo atiko kindu kingi wa ni kuiwo maiyo na rutiagwo twi toro na no wana tari wona turaria no wana tari gukirete oguo urigagwo Peter Kennedy athire ku ndinde nyoro ageire ku isongo ageire ku kiari ngia guthira riu ni mundu acoka his cocoon na ithu tuthiga tukiaririria Wanjiku riu tugambe na ithu nda tuiguaga twakinya riu ninge thutha kumuhe horo twamuhe horo wakinya hingo agithurano bandika guku Facebook makatwira mundu ani athie kahinda huthe Magega magic milagoanga magega magic no rugageria kumwira atiriri twina county a whole county county ngima igana nini gukira constituency imwe ndorio wa mucomba umurie kwa githunguria na andu igana ndo murie na githunguria na andu igana population ya githunguri
Mazini maundu ma Google. Uikarite hau nduthi-ini yaku. Ukandika Lamu County. Ukona population. Ukona ni andu aigana. Ukandika Githunguri. Githunguri constituency. Ni ukayuria atiriri. Githunguri agite gutuo constituency niki. Agite gutuo county niki. Githunguri. Yamukire benefits iria Lamu County yamukagira. Ta constituency. Ta county. No twari oguo inyu mutire ciana cia mau. Nakwira oma, these are facts. This is asa. Na ni horo akugaya kindu gitagwo riri. The national cake. Resources iria twi nacio. Wambe we uria tata Google hau muthuri Google riri. Githunguri constituency. Oguo tutwale atiriri. Nyamu yo ina andu aigana. Ina andu ngiri cigana. Tondu Kiambu yo yenyewe ri aturanirwo wega ri. Ina andu 2.5. Ndrore hau wone na ni maundu naonaga anake makirite oro gwana nena kia thomu. Andu a mundu ambe arore maundu uria marathie na mbere TikTok. Ukiroreraga mundu witagwo Kinuthia. We hau? Ukirorera mundu witagwo Kinuthia. Na Njuguna. Handu ambe uragia atiriri. Resources na ici ni citu bururi uni witu ri. Niki kiratuma mwena umwe itemwo. Igathie ci nyinge kundu kumwe. Handu hana guku na kuori turore nigetha ciana citu ko ni ciana citu ri. Tabandu na bana ne ukora ira intaru mundu. Well, let me tell you. Andu ametaga thero wakada. Magiekaga muno na kuhinyirika muno. Githunguri na ndoigana. Population na riri. Ka kwina Githunguri south na north. Todesia gatundu ri. Gatundu witu ri. Ira rehe na riri na wodi. Wendaga riri. Wendaga be hingure na kiria. Githunguri. Ethagwo Githunguri. Yes, Githunguri in Kiambu. Tondu Kiambu ina 2.5. Okodira hitia. Andu aria othe makoragwo me Githunguri. Turaria uhoro wa Githunguri. Gwenda turore Githunguri, gwenda turore Gatundu. Tondu Githunguri ri, Githunguri moneka tai ona njohi ndinyuitwo muno. Toria kire koragwo nyuitwo kuria kire. Githunguri ti kunyua we. Muno ta kuria twitaga kire. Gwitagwo atia? Oko twitaga area cia Ruiru. Na Thika. Na Thika. Kataba titigana no horo cio mathani mathire. Tukorwo twetha nigetha tugicoka ri. Tukorwo twamenya Githunguri eta constituency ri. Ina andu igana. Population. Tari ukirora onorore na uguo marekirite na wodi ri. Githunguri ikeri ina ngiri 35. Githunguri. Ikino ngiri 24. Komothai ngiri 40. Acio magikinyite riu kiria. Ngewa ngiri 24. Tiari ri uguo mekirite ri. Ona twakihituka Lamu. Population. No menya acio ti population. Acio riu ni kiria ni registered voters. Acio rathoma riu. Na tutarite nginya ciana. Aria maciarirwo ku. Athiri Ngai ni ari tutaithia. Tondu riu ri Ngai ari tutaithia tondu nie ndingithura tariu gwitu tinganga ri mundu gwitwo Mora Napoleon ri anengerwo onokorwo ti ngiri igana. Aca anengerwo mita. Wanyita agaire andu atinganga, agaire andu akagongo, agaire andu akuria ndundu na muoroto. Wanyita na area cia mugumo amagaire milioni iriku imwe ni guteithia itakuwa imesaidia. Wanyita tondu aikora na ciana ngiri imwe ri o mwana ne ukuaga 10 gitiguo na nigae guteithia muno. Wanyita ngiri 10 ni guteithia by the way ona marengira na ngiri 20 ri muciari anengeretwo ngiri 10 ri icio ndinjiganu na cia guthi kwaria na mwarimu ciika na ndangikega ciake ithano ongerere hau ati thire wake ukorwo ni ngiri 9 atigarite ni icio ni kuhota gwetherera gitiguo korwo no onerwo ga 10 no riu ngiri 1,700 na githiri rwajira atiriri githiri rwajira mundu kunengerwo ciringi 200 maite kurigana ithabu riria ukunje tugwikite riri na nikuria gatuanyaga ri guka ciringi 200 maite kwa irungo Botswana na sege kaji na sege wagakuyo acio the ona othe na saimo na kirei mundu neiga gwake uri oi